Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. By now nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩirwo nĩ ndeto atĩ Karangu mũraya nĩ akomete thibitarĩ thutha wa ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũthumbũra gwa kahinda, na nĩ akorwo agĩcererwo nĩ Maina the trending boy. Nĩ tuona Apostle na Bishop Edward Mwai, Apostle James marĩ thibitarĩ magĩcerera Karangu mũraya, na nĩ akoretwo agĩcererwo nĩ aini na andũ angĩ makĩrĩ hakuhĩ nake. No nake mwena wake wa social media nĩ akoretwo agĩkinyĩria fans ake ndeto ya ũrĩa maũndũ magĩtariĩ kuma rĩrĩa akorirwo agĩkoma thibitarĩ, na kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtũma akome mũno thibitarĩ nĩ magũrũ marĩa akoretwo akiuga nĩ maraimba mũno. No nĩ akoretwo akiuga atĩ since akomire thibitarĩ things have improved, na kĩndũ gĩakorwo gĩgĩcapture maitho ma andũ aingĩ nĩ mbica Mĩrĩ Lincon akorwo agĩgĩtwarĩra Karangu mũraya kahũa ka rosi rĩrĩa agũgĩkomete thibitarĩ. Na Mĩrĩ Lincon nĩ akorwo agĩtongoria andũ arĩa magũgĩcerete mũthenya ũcio kũgũtha nyĩmbo cia kũgoca watheru kũrĩa thibitarĩ, na Karangu mũraya nĩ akorwo akĩmajoin ĩrĩ njĩra tu ya gũkorwo makĩmwĩkĩra hinya. Na Karangu mũraya nĩ athiĩ na mbere na kuga very soon nĩ agũkorwo akĩrekererio agĩcokereria mũciĩ na maũndũ make ma kawaida, akiuga health yake nĩ improvete mũno kuma mũthenya ũrĩa agĩkorirwo agĩkoma thibitarĩ. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie na wa next one.